twina mutumia wako haha magijo mwamugo tukida gutheria ndeto iria ikoretwo igithina mbere online iria ciarhirwo ni Jeremy Damaris na nikwenda kuhe mutumia wako kamweke egwete na coke athie na mbere gututariria Gutire modo tendete gutonga na guikara muturire mwega kuoya hoyo na kana gukomba ni makomwo ni maninwo ni monohwo ni hinya wa Ngai njitagwo Magijo Mwamugo ni munjui ndi muini bururi uyu witu wa Kenya no muthenya wa Thursday ni ndakorirwo ni uhoro ukingua ta nguo thi na mbere na uhoro ucio niguo tuka gutheria haha ni tondu mutumia wakwa ni akoretwo agiaka YouTube yake na ni ogwenda kumuhe kamweke nigetha tutaririe karugano gake kegie YouTube channel yake iria akoretwo agithondekerwo okay ni ndirakorirwo ndethugunda ndirona ni wega thondekerwo YouTube channel yakwa ona ni gicoke kuhe mbeca tondu YouTube ni kiheaga andu mbeca na mundu uria ndaheire wira ni uria thire gwika ndiuwi tondu ni ndiri undu njui no ndarihire YouTube technician athondekere YouTube yakwa na gwi Thursday rucini ndokira na ndakomete wega muno ndakorirwo ni uhoro ukinguo ta nguo tondu riria ndoire thimu yakwa ndakorire ihurite missed calls na messages cia andu na mundu wa mbere uria ndahurire ndahurire mutungatiri umwe ndikumugweta akinjira wa Njomo ni ora thread ngimuria ni kindeka na ndira thread ku akinjira wi mwanike ngimuria ndeka atia nie ni kindeka nie ni kii kia mundu ndite nie ni ndiendaga ngui na ni ngeragia muno gwithema ngui na andu aria manjui no mandutire wira no ni ndakorire numetwo ngarumo irumita ri ndaigua na ndirarumithio ni Jeremy Damaris agicaria sympathy undu ucio ni wandakaririe muno tondu Jeremy ni mundu mugima we Jeremy wi mundu mugima no tige kuhenia andu umere wega wanjaririe gwi thaa mugwanja cio tuku thaa mugwanja kwa sawasa wanjaragie thaa mugwanja cio tuku nii nditoro Jeremy na wanjaga wathire na mbere kunyanika ngacoka ngamaka muno tondu ona hindi iyo ranjaria thaa mu nii ndeciragia wi ruraya na he message iria ndakwandikiire Jeremy iria twandikaniire nawe ndakwiria I'm so disappointed na ngikuria Jeremy niwe mathaa ma Amerika ti ma Kenya rugu ndu uria wamakirie piu ni kuigua Jeremy wanjaragia wi Kenya koguo we ni ui Kenya thaa mugwanja cio tuku ni utuku biu hau ni wahitirie muno ugicoka wamenya nduna nyita na ugicaria muthuri wakwa wona nduna munyita ndungieterera gukie ikai Jeremy uraraga kesha we kai we atakomaga ini we ni muturire waku no ndungietereire gukie ugithie kunyanika ni wahitirie muno Jeremy tondu uhoro wa ma nduri thiini waku we ugacoka ugathii ukera andu ndienda gukugwithiria YouTube channel nii toi kwiyakira YouTube ndihite mundu athondekere Jeremy I'm so disappointed thank you otoguo moigua uro ucio niguo turenda gutheria tondu ni ukoretwo githii na mbere social media kuma muthenya wa Thursday na turagia na ihinda ria guikara thi na gwithugunda ithue ene nigetha tugie na ihinda ria guka kwandureci uhoro ucio tondu ni uhoro watukorire na njira yari nditu muno tugiukira Thursday ruciini twakorire maritwa maitu maiurite social media na mekirirwo ni Jeremy toguo mutumia waku iga Jeremy ona nini ahurire thimu na agicoka akindumira message cia WhatsApp na akinjira ati ni turenda kumuthukiria YouTube channel yake mutumia waku niaiga wega muno akoretwo akienda guthondeka YouTube channel yake na niho agiire na mundu ungimuthondekera mundu ui na uhigiriire uhoro wa YouTube na maundu maria riu technician ucio ekire my wife
ona da damoi ni dimoi na dage mamenya ni dimoi na riria ndiramurichire out ala jeririe u wedoi jeremino wene wira ndamuheire aurute kihinyo agicoka ara jira ndu ngiitaroi ati jeremino atumirwo message ni youtube ni atumirwo email ni youtube na daatire within 24 hours nikio ahurirwo strike iyo ni dioi kogwo jeremino na watumirwo email okay assume rire watumirwo strike okay onari wonyanike wanjuririe ki jeremino waregire guka twaranirie niki jaririe mundu ucio wathondekagira youtube tusarie kihonia kio ndu uyu konumithia wega iteki niki uragaire jeremino I jeremino irumie titi nyitagirira kuria ndatinda gutire kirumi giguthomagwo haha kana haha ndukanarumithia mundu wecirie ati he undu weka you have not achieved jeremino uitetie muno ugacoko karigwo muno tondu kuu ni kurigwo njoke ngwire u Jeremy ni uri pride njoru muno no ndungi wi naguo uhoro wa ma nduri thiini waku Jeremy uhoro wa ma nduri thiini waku urathire urandika message uraiga ni turaguthreaten message ile tuthi twaraniirie nawe Jeremy nginya ya muico ndinayo kiugo kiria ndakwirire hau ndakwirire kiria mundu ahandaga ni agethaga utiguthiriten mundu ona tini ndandikire ni maandiko Jeremy atendera guthiriten please tiga gututhukiria ritwa tiga gututhukiria ritwa ugitua mwega he handu kwaca ngwenda my husband atherie hau uraiga ati wega ati ni wamuteithitie na youtube yaku wamuteithitie ki ni wamurihaga ndionie nginya mundu uraruma na akaiga ati niwe watuire muthuri wakwa America ri taumira waheane ndeto icio Jeremy we wi America muthuri wakwa ni wira arutaga na wira wa moko make gutiga wira uthi ukahunjie ukahunjie handu okaga kahunjia redio-ini yaku ni wira atigaga oke aguteithie we na andu aria angi mekuiguira kiugoho no nduri kindu wamuteithagia nda benefitaga na kindu ona kimwe na Jeremy njoke ngwire muthuri wakwa twa bana hura nyimbo ciakwa KDM ciana hurwo ni Eliza GOG ya asusu wa wini nyimbo ciakwa cihurite kuu ari chori Jeremy uhoro wa mawathire kundu waragie mawe kotoi ngai Jeremy you need Christ Jeremy ni ugufatara Jesu ndu muwi waragi horo wa mundu ta muwi we waragi horo wa ngai utoi we thank you na Jeremy ni kwenda kuga oringi ni wanjaria ta mundu tuweine miaka mingi mundu tukore turuthanitie wira thiini wa chano yaku wahurira thimu wanjaga na WhatsApp na thimu yakwa ya US ni ungietereire nigetha nginya tunyitane na twaranirie tondu tiria mbere Jeremy ndana kuhuria gaga kunyita ona tiria keri tirimwe Jeremy nani wanahurira ukaga kunyita no finally twanacanania ringi ona thutha wa thikũ ĩmwe na tukaranĩria tondu nitwanyitana rita rĩrĩ nĩ kĩgĩatũmire waga kunyita ũnjeterere nigetha twaranĩrie na nĩndĩrakũririe wega mũno ta mũthuri wa mũciĩ ona waga kunyita my wife ũngĩeterire taniĩ mũthuri na wĩ mũthuri twaranirie nawe nĩgetha ũnjĩre gathiĩ na karĩa keho nĩgetha tũhote gũgacobu YouTube channel nĩ ya mũtumia wakwa no ũracokire ũranjoya onani ũranjĩkĩra ho atĩ tũnyitanĩte na mũtumia waka nĩgetha tũkũgũithie thĩ na nĩgetha tũtigene wa atĩ nĩtuoya channel yaku ithuĩ tũtirĩ na bata na channel yaku Jeremy nĩ ngũririkana wega mũno rĩrĩa ndambirie kũhunjia KDM ndambĩrĩire thĩinĩ wa rĩndiũ na ngĩhunjagia rĩndiũ thĩinĩ wa rũcinĩ morning glory ya rũcinĩ we nowe wanjũririe atĩrĩrĩ kana nĩ ngwenda kũhunjagia live na ũkĩnjĩra korwo nĩ ngwenda ngũre matawa marĩa mũndũ acetaga
na ngimagura Amazon na ngimaceta gwa kwa mucie na hu niho ndambiririe kuhunjia live na ukihe program na ngiaria na mutumia wakwa nigetha tugie na title ya program uyo na mutumia wakwa niwandeithirie tumite mugata wa muoyo na huthirire mbeca ciakwa ngigura matawa maria ndacetire nyumba na ngigura itamba ya iria mundu ekiraga thutha na maundu mothe gespedi besa kuma muko wakwa na ndwandeithirie ngiathiriria kuhunjia Jeremy de sacrificeaga gatiga wira wakwa ono korodi kunene ngahiuha nigetha ndigire ndoka thini wa KDM na nigetha ndekio kia ngai riria twathie live thini wa YouTube nie tini da benefitaga wado wakwa ari muhuthu kuheana ndumiriria ya kiugo kia ngai no marihi mothe maria YouTube yari haga we niwe warihaguo nie tinie ndarihaguo ibidi iria ciothe ndekire na iria ndathiaga live we niwe wa benefitire ona iria andu monaga niwe wa benefitire nie tinie Jeremy tucoka tukiuma hau niku supportete tona hindi iyo ndiroka live na o kiumia kiumia no ndacokaga ngacoka ho ngago support na mandri contribution to uria andu angi makoretwo magika thini wa KDM niku supportete na mandri support kwa ihinda ukigura KDM studio dari part and parcel ya go support nidarutire mbeca ci harambi maita maigana ona na riria nyumba yagurikire ukibatarania indo cia nyumba iyo Jeremy nie nderutiire nie na mbeca ciakwa na ngikugurira fridge ya makiria ma dola magana matandatu Jeremy nie muru nie ukoretwo ukiunumithitie thiini wa social media ngarumwo tena mutumia wakwa thiini wa Facebook tukarumwo thiini wa YouTube nginya andu matoira ukoretwo magithii na mbere makoya ndito makagarura ati tunyitanite mutumia wakwa nigetha tukunine ithu tutire na bata nawe Jeremy tutire na bata nigu supportete okuigana haria ngai witwa ndeithirie Jeremy taririkana ni wokire kuri nie mutungatiri wanyu wa Birmingham Alabama aregete kukwandikira marwa wari na bata namo ni undu wa mbeca wahetwo ni andu na ni wabataraga usi count kana weke accountability nie wokire kuri nie na ukingaira ukihurira thimu ndi Dallas Texas ati he marwa arabatara agentry ni ngikwandikira marwa na ngimahura muhuri na ngigucibira thousands of dollars nie muru Jeremy nie urumithitie na ukanjambithia Jeremy ungioire thimu ureke twaranirie wega nigetha tucubu undu ucio tondu kau kari kaundu kanini muno tungiikarire thi na tugacubu andu haguthie guturumithia thiini wa social media waturumithia tweka atia rio nie uritie kiuria au Facebook ati muna niulisa nini onaithuni gutukwenda gukuria yeah. Waino wa umuri unatuuliza nini Jeremy unatuuliza nini uraturia ki uraturumithia niki urahenia andu niki ati muthuri wakwa eteithagia na YouTube yaku we ndwari uhoro wa ma uraturumithia niki Jeremy gaine just na gutire wanda na wa mugongo tigo gwa andu maratinda magikwira hau ati anga ngai egwika reke ngai eke wacha Mungu aitwe Mungu sasa eh mundu othe no atuike muhenania no ngai ni wa ma Jeremy uhoro wa ma nduri thiini waku uragemia ndito icio gicikiraga cumbi nigetha ucarie sympathy ndi guguteithia Jeremy weka kiburi chini you are so proud for nothing Jeremy neguo ndungirumithia mundu uguo coke uguo utuage ati uria we wi mwega wituage saint eh stop playing saint you are not eh uturumithithio gaturumithia na ndu atucaririe tondu ngiugaga atire ndacaririe wanjo muthenya wa mbere ngicaria mutungatiri muthenya wa keri na wa gatatu ngimaga ugagitwanike Jeremy no gutengatengero gatengero gatu ugathie gutwanika ikai Jeremy we marakara maya maku maikunyitaga
Togo ifatara deliverance kana mahoya crusade ngima. Agikorwo ndu tocio no utene tumi utengeria yungikorwo ni undu ngihite irio naguo. Undu itoi Jeremy. Hi? Mudu sudamuri hire diori ekaga na nyamu iyo. Hi? Naraje ire toye wiki. Arekeire andu aingi muno. Ndamwira nawe ni ungianjirire ukika maundu mau. Eh ni wandehire ngurugamirie YouTube. Na ena kihoto kiake kia wira. Na wewe ina kihoto giaku. Ungiokire tuikare thi. Jeremy turi mugeni kuri nie. Wiri andu aya ngui, ngui ngakumenya tene. Ona utanathia America ni nguhete wira wa MC. Na ngakuheithia wira kuri andu angi. Anyekia ndahe Jeremy wira. Niwe MC uria mwega piu. Ingikorwo ngikuria ki Jeremy ni tukiurania ki. Ni uri wahe ona siringi. Hi? Niki uri wandeithia nakio. Yeti kwenda uteithio waku, uteithia aria uteithagia. Niki Ngai niandoreire maundu makwa. Jeremy, gera raini yaku, na ndukagere raini yakwa. Na ni ngere raini yakwa. Shusha kiburi chini. Tika gwitua aria we wi mwega. Jeremy, nikwenda gukuririkania. Ati hede otuokira, na tukeria ukulich, na ngekwira di Kenya, na tukerekanira WhatsApp. Ngekwira atiriri Jeremy todo tutika rithe rukana ni riari itikira guthie Facebook wa bio delete yo dosio tusoke barangi nyotoranirie nigetha tusufu nduyo okihura githuri na ukiwa tukira ito bitu apologize todo ni tukeni ni ndo okite na jira njega muno na nigetha tusufu nduyo todo ni ne wangi geririe nduini itabata bitu gukorwo ndirikuo simply because todo ni ndage ite na so dini wa KDM. Jeremy, gwada kuri kena shugo isi. Dini wa thafuri dhala to, kuma fast 16, shuga gatiriri, kuri maudu mwaja, mali ya mwadhani adhoire. Maidho maamu iteo, lulimiro wa maheni, moko mora gaga adumate etie, goro iria idhu udaga o wagani mudheri, muduru taga oira wa maheni, na mudu uhurithanagia andu aria angi Jeremy Ngai ni athuire maundu macio na mudu uria urutaga uira wa maheni na mudu uria uhurithanagia andu aria angi ni watuhurithania na andu nginya arata aitu no ni kuri Ngai wonaga maundu maria mehithoini Ngai uria twanatungata Ngai uria wanaturuirira na nikoda gucoka njoe mweki uyu jaririe andu aria me social media tigagai gutengerera maundu mutari na uma thini wamo ona kurwa ngui si na kurwa bara ciene mata ciuwi na gucoka kuruma andu thini wa social media utari na uhoro wa ama kirumike urumanaga na ukandika ni ga gucokerera we ona ni ciao na gicokerere nginya njiaria njiarwa tiga yes irumiso sio the burumanete kigo kya ngai kiugaga a curse without a cause ni gitingenyita gitingetonyita dirarega ni wega ku follow Jeremy na gukorwo wi supporta wake wa mbere no to muhaka ukarumane no wandike undu ra make sense eh no wandike undu mwega no wandike undu ngiguteithia ruci no wandike undu wa queen card kana wakugeria gucove ni wega muno ni kuri andu ni ndirona andu agima hau marandika thi mucove sarie yure mugucove undu uyu out of social media no ruto ni wanikirwo ri tugwika atia Jeremy aririo ni muthuri wa ku undu uyu Rosine ru akemwira Jeremy biurute ya mwio. Aratu ratu ke tu apologize. Ehe. Emoti daithie. Tu apologize. No wahite irio rio ngi Jeremy. No wahite irio kana we okoragwo we u. Jeremy bi ndike koina merera. Ni ndina bagirira mundu. Ni ndike koina merera. Na waigua ni ndike koina nina magirira Ngai. Tu apro tondu we wi u. Utuhitiri na tuke tu ku apologize re. Shame on you. Na nitukwenda kuga kwa mwego tukirikiriria. Tukwenda gucokeria ngatho andu aria makoretwo magituhurira thimu makienda kumenya kiria kirathie na mbere na magat support na njira nene. Ngai witu aro murathima ni undu wa kuonania concern ona support ihinda riri. Ngai witu amurathime na mwike wega. Jeremy, twagutigira Ngai tondu ni kuri Ngai urihanagiria. Toguo mutumia wa kuiga. Turumetwo na njĩra ciothe no ithumi
YouTube, yao, ne yao. So, you know, to our social media, grow up should be a man.